Thahabu ĩno njirũ ta ũrĩa kahũa koĩkaine mĩaka-inĩ ya matukũ maya yacenjirie kuma gũtuĩka thahabu na gũcoka gũtuĩka maithori na kĩgirĩko harĩ arĩmi, amwe magĩgakũra na angĩ matikarũmbũyagia makiuga gũtirĩ umithio kamarehagĩra kumana na kĩrĩa maugaga nĩ kũgũrĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku na magĩcoka gũgakora nduka-inĩ ona matingĩhota kwĩgũrĩra ngiramu cia gũthondeka gĩkombe kĩmwe nĩ ũrĩa karĩ goro no o matũraga mamonyoragwo moko nĩko. No rĩu kahũa gaka gacokereirie gũtuĩka thahabu ta ũrĩa koĩkaine kũrĩ arĩmi a thothaitĩ ya Mwĩrua kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Thothaitĩ ĩno ya Mwĩrua yakĩtwo nĩ ithĩi kenda, Karĩa-inĩ, Mĩtondo, Gĩtuya, Gathabi, Kĩaragana, Kĩambwe, Rwamũthambi, Rĩa Kĩania na Ihara. Nĩ tũhotaga gũtua an average of 2 million ya cherry o mwaka o mwaka. Kahũa gatuo na gakonyorerwo ithĩi-inĩ ici kenda gatiendagio o ũguo ta ithĩi-inĩ nyingĩ kũrĩa kũrĩmagwo kahũa nĩ amu gũkũ Kĩrĩnyaga gacokaga gũtwarwo gũkũ thothaitĩ-inĩ ĩno ya Mwĩrua na gagathimwo. Nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno na nĩ ũndũ thĩinĩ wa grading citũ cia kahũa nĩ tũbotaga grade iria citũ right grades tũkabota gũciĩka validation. Karĩkia gũthimwo gacokaga gũitĩrĩrwo mũtambo-inĩ ũyũ ũrĩa ũrahũthĩra hinya wa thitima na wĩra ũrĩa ũrĩ haha nĩ kũhĩhia kahũa gaka na gagacenjia rangi na kahĩhagio nĩgetha kagĩe na mũcamo na mũnungo mwega. Tũrageria kwambatĩria thogora wako ũkinye thogora wa kahũa karĩa ke igũrũ tũtegũthiĩ thĩinĩ wa auction. Karĩkia kũhĩhio gacokaga gwĩkĩrwo mũtambo-inĩ ũyũ gagathĩo kũrĩa mbegũ ĩno ya kahũa ĩrĩkĩtie kũhĩhio yatũranagio tũcunjĩ tũcunjĩ nĩguo mũcamo wayo na mũnungo mwega ũtambe tũcunjĩ-inĩ tũu tuothe nĩguo tũgĩkĩrwo maĩ-inĩ ma gũthondeka cai o kamwe gagakorwo na mũcamo na mũnungo ũcio mwega wa kahũa. So far tũgĩkinya mweri wa gatatũ 2021 nĩ tũrahotete gũthĩa ngũnia 130 cia kahũa. Karĩkia gũthĩo o gũkũ Mwĩrua, kahũa gaka karacoka gagekĩrwo maratathi-inĩ rĩu kaharĩirio gũtwarwo nduka-inĩ na arĩmi aya a thothaitĩ ya Mwĩrua nĩo makoragwo marĩ a mbere kũgũra kahũa kao na kau kangĩ gakendio matuka-inĩ o ma gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩ tuonaga ũguo manyuaga kahũa tondũ apart from gũkorwo nĩ maranyua nuthu kiro kũrĩ arĩmi mangĩ macokaga na makagũra kahũa cash na makathiĩ na mbere na kũnyua. Nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ithuĩ members na makĩria mũno kuongerera kahũa gaitũ value na kuona nĩ tũkuona kahũa ga kwendia na nja thoko-inĩ na, na supermarket-inĩ iria i thĩinĩ wa gũkũ gwitũ county ona nja ya county. Twambĩrĩria kwendia kahũa biũ nĩ tũgũkorwo tũkĩambatĩria arĩmi mathogora ma kahũa kao nĩ ũndũ kahũa kĩrĩa kaumaga kũrĩa thĩinĩ wa auction compared na kĩrĩa tũkwendia thĩinĩ wa thoko cia ici local nĩ gĩgũkorwo na ngũrani nene mũno. Kĩguni gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa kahũa thothaitĩ-inĩ ĩno ya Mwĩrua gĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũhetũkĩra ngavana wa Igũrũ ĩrĩa yaheire arĩmi aya mũtambo ũyũ wa gũkinyanĩria maya mothe. Kuma hingo ĩrĩa macini ĩno yokire 2019 na nginyagia ũmũthĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ithuĩ. Nĩ ĩratũbucire panene mũno kĩ kũmenyerera ũrĩmi witũ wa kahũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.